Then you want him to make it with 1300. Gayaroko Radima, Grim and Amana Matatu. Sir, thank you. Thank you, Papa. No, we're going to. Maganamanana Tiline, Gayako Radima, oh no, a producer we too. Oh no, a producer we too, Etago Sami, Wamakas, Honorable Walker, where we're to Radimo, no, you're at the whole lady, no, Mudua and Mudua Kiradimono, Nano, Uragani, Bosio, the Sierra Becca, and you have to hear Giri in Maganamata to Tomo. Thank you so much. She giving him up, God bless you so much. Wow. She giving him when I'm a mother too, then you want him, God bless you so much. Thank you. Give him when, then you talk about the Marabuddin. Okay, I'm going to have the dinner over. Dale ko irale ke no ni loño gano kono matano masi eno tiru ukama awori hage ni keda joye geisi weta ko dan mogo no modi gari wito muduri wa fata mono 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 na ko ari modi gari wa musiga amona dete yaga no odo ko yiji otani ani atu he giri ya matatu ke yaro ko radima ani moini tiru ni magana matano na shi ni magana matano cash. Thank you, was your friend. God bless you. Magana matano tiline. Ato yego yata kuhida wasiku na kemo magamuaki. Masio nemo. Sabiwa wagai roha wajoshua ni atumana na giringi ma. Na kuhida wasiku kuhunyo kure ragi. Teka ragwe ya ready. Iya dati gani siya maguta nesa. Go to the TV, Rahi, Gura, the Inia TV, Akukameona, Eta, or Nice TV, tomorrow, Hedwega. Pay you the rock around, but I'm tired of Wagan. In it. Okay, Jit. And I'm going to call it. Ogeda with Tono in Ovoki. And I have to have Shiri Giri in Namana, Matatum Horero Hedwega. And on a Girinima, the Matatumasi. Yakura, the Menegria Matano, to Lucy, you can talk on a kahig. Okana, would you? I am the mother. I want to talk to you, Murata, or Mono. Oh, sir. And after I see Giri, Yakura, the men. Na raha modu wetu jiko gashero modu ni murata wito ni ato mana na shilingi giri 10 to mu horero herwega Okay. I have 07.
0722 mwathanire ukahe besha 53 67 87. Relax. So kera na beyo 0722 53 67 87. Good. Go ahead, Joshua. Ah, unless you're there. No, Pini, Garo, Pini, Garo, Garo, Garo. Kendi, the Becca. I'm out. And what hell, Shiri Giri Ginegi? Shiri Giri Ganarimoy. Shiri Giri Ganarimoy. Shiri Giri Ganarimoy. TV never killed 50,000. Ya rega kuingiria ingi 50 hau nikio twa gutumira ngiri 50 hau na ni igana ri emwe na emwe katurumwe emwe ni ndo akame FM ndukire hi ngiri we ngi emwe na ngiri ngi kasi let one no 1.1 eh ni ngi ya 0.1 ndo ndo ni yake kana kali mukuri. I know they get a game with you. I have a degree and a lady. Come on, everywhere. And I'm going to go. God bless you. One again, brother. I'm going to go best and you can get a lady. I'm going to get a lady. I'm going to get a 07. No, I'm going to get a number. Mwanake ulea kuhaya giri giri. Eni. Shiriki giri giri. Buy goods. Buy goods. Aya. Nikega. Thank you so much. Come again. Thank you so much. Is that it? Thank you. Look at me again. Now can I move out of what I get material? She me a comp. I know you get to a gallian and Murata, what I never touch you give Grishigana. Kogo, gani moyo ke kutoa dunia ya ama wado magasa ya mwanani yako sio. Dikolo wakwani darugo kuamahika kulia tuweza amahika mwanani yako sio. Uti hakira gori ya kaidi mari gawuga ate ya mwanani yako sio. Dikule matumio ya kiyari ya kameme ine. Evi kini mwangaza. Akiuga ate dame nyakani ya gadi dia soke mwanani yako sio. Kiguo horo sio ada karia muno, in fact ni wako ithirie muno. No, kiguo tu danyirire kangio ya thimu kimuhurira. Kimwira my sister Rebecca, dagwita na dakuhurira thimu ruci ni ruru wa umuthi gukwira atiriri. Gutira makani urwarite ku, gutira makani ya uhana atia. No kayuria wi muoyo. In fact ni ona dire na bia damu ye dire fair ona muthi ni gukomba dakomba ni getha njuke mwathani agocwo. Tondu ni ngwendaga njuke mbere ya andu ndimere ngai ni ahonanagia mwathani agocwo. Nie ni ndarathirwo uguo muranyona ni ndarathirwo na ndarathirwo na ndiwe no warathire. Au hakurathwo ri, mwathani agocwo. Nie ndaikarite nisa nini
ine ngithie wira rucine ngiigua ngikora hari andathiite I mean kwari chucha haha stage ni ngikora two shoot out na ndiyo ya shoot out but I was in Nissan ngirwo gero ngiigua tu ni kurarathanwo ni ndiyo mishingo ria igabaga ndaigua tu kundu guku gugwitwo mavideo ini na ki so ni ngikikorerera ndi that situation kirathirwo hau in fact ona na ikakari anjiraga atiri madamu ni kama umeshutiwa me I never knew about the experience alafu mundu ndaigua ruo uigua ruo after like 1 hour ni niguo ndirikanaga tondu ni ndatwarirwo Agakani by then I was working in Agakani ni gutuma ndatumaga hindi iyo ngitwarwo Agakani na ngihurira madamu ngithimo wako ngimwira Bethi etagwo Bethi ngimwira Bethi ni ndarathwo nderwo ni ndarathwo in fact ndamwire nderwo ni ndarathwo cause I never knew tondu ni ndakomire ngari-ini ngikora na ngigithie thibitari na ngithondekwo in fact tigare madamu uyo niguo ndiraiguire uhoro ucio ta wahanana naniĩ ati madamu uyo arathie thieta rita ria kaigana the eighth time ni ndathire 7 times na in fact ona wewe mwega akangoma ni aragwitigira muno tondu ni ndathire thieta within one month and a half vieta maita mugwanja mwathani agocwo no ngai in fact ngai maundu make ni mamagegania tondu niĩ thaici ndĩrarugama haha gũkwĩra Rebecca ngai nĩ ahonanagia na niĩ ndirĩ na ciringi ya gũtwara India in fact yakwa ĩrĩa ngũruta personally ndĩ na igana haha nĩ ngũrĩruta igana rĩa njomo no igana rĩu ndakwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu niĩ ndinaruta thiĩ agathondekwo ndathiĩ athiĩ check up mwathani agocwo twĩtĩkanĩrie ũguo tondũ ngai ũrĩa wahoyagwo kĩonje gĩkahonarĩ kaĩ atarĩ kuo mũthĩ andũ aitũĩ ndarĩ kuo koguo nĩ twĩtĩkiei ngai arabu mũmenye ũndũ ũmwe kamũndũ kaũndũ ngwenda kũmũcanũra ngoma nĩ arahũthĩra tactics nyingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ta rĩu gwitũ kũrĩa njiarĩtwo kwĩ my brother wakuire atĩ that 6 years aya nake my sister ngĩ athire gũkuĩra kwene in fact twagerire kĩimba kwa mũndũ akuĩte tondũ mwaka wa 36 nĩ ũkinyire na ndarĩ kwao na no mũhaka agĩkue mwathani agocwo koguo mũndũ amenye ũhoro wa namba unajua na in fact ndĩracokire kũrivirwo nĩ ngai atĩ namba yakwa 36 ndĩrakora imagine ndĩrakorire namba yakwa ya Safaricom ndigĩtie na 36 na ndĩracoka ndĩroya Airtel ndĩrakora ndarigia na 36 koguo ngai nĩ ahonanagia Rebecca na tondũ nĩ ahonirie ndĩ mũira onawe nĩ ũkũhona thank you so much somo rĩrwo rĩ wega rũgama rũu nĩ harĩa kũheagwo na ihenya